atĩ mũtungatĩri wa kanitha wa New Life Prayer Center ũgwĩtwo Ezekiel Odero nĩ akorwo akĩnyitwo nĩ maabitha a borithi, nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ gũkoretwo na ikuũ cia kĩriga thĩinĩ wa kanitha wake kũrĩa ũguo mwena wa Mavueni, mwena wa Kilifi. Commissioner Rodha Onyacha nĩwe wagĩkorwo ũkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno. Pastor Ezekiel Odero nĩ agĩkorwo agĩikio ngono, nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ ikuũ cia kĩriga cikoretwo cikĩonekana thĩinĩ wa kanitha wake ũrĩa ũgĩtagwo New Life Prayer Center. Musonge nyongo basi. What happens to the congregant? What do you think it is? Amen. Here. Are you linked to Pastor Mackenzie, Pastor?